Gĩthurano kĩnene gĩgĩtigaria thikũ 58 gĩtabanio. Ateti nĩ mathiĩte na mbere na gũtuĩkania icigo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo kuoha mũingĩ ũkamathukĩra ũritũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Murang'a na Nyĩrĩ nĩkuo ngwatanĩro ya Azimio yatinda ĩkĩmatha kura ũmũthĩ. Icera rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũhũranĩri gĩturwa-inĩ kĩa President Martha Karua. Sisi kama watu wa Murang'a tutasimama na wewe kabisa, mkiwa na baba ndio mpeleke Kenya mbele. Sisi Mount Kenya, we have total confidence that Raila Odinga and Martha are the best pair that will take Kenya to higher levels. Akinyaga handu ihu rĩgatenguo nĩma rĩrĩ nĩ iteu rĩu he ũndũ ũtigarĩte na niĩ ndamenyire nĩatenguo biũ rĩrĩa Raila athurire Martha Wangari Karua. Ile upande iko na watu wa kutosha, viongozi wa kutosha, ni Azimio la Umoja. Aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri kuma kĩrĩma-inĩ. Karũa nĩoririe mũingĩ kũgereka kabirũ atongoria arĩa magacagũra iturwa-inĩ itiganĩte, akiuga gĩturwa kĩa president tikĩo kĩna bata gũkĩra icio ingĩ. Kiti yote ni muhimu, anza na mahali umesimama, sababu hata ukimchagua president unayompenda, yale yote anataka kufanya mengi itakuja katika ofisi ya gavana. Mũrũgamĩrĩre Martha nĩgetha ona aingĩra kwĩ Raila akamenya nĩ mũrangĩre gũkũ akaheo gĩtĩo atwĩtĩria kĩndũ gĩgekĩrwo tiki. Ĩno nĩ hĩndĩ twambĩrĩria thabarĩ na nĩ tũkwenda kũmũtũma wĩra andũ aitũ twathiĩ mĩciĩ-inĩ nĩ tũgũthiĩ kũhoera baba the fifth kura nĩ tũkũhoera baba kura ta nyoniai na moko atĩ nĩ tũgũthiĩ kũhoera baba kura. Ngwatanĩro ya Azimio yũmbĩtwo nĩ makĩria ma ciama 26. Karũa agĩikia na kũrĩ ahũranĩri iturwa-inĩ itiganĩte kũiguanĩra nĩ a makarika ndebe-inĩ na tigiti wa ngwatanĩro ĩno arĩ njĩra ya gũgatoria ang'etheri ao. Kũrĩa kwĩna andũ erĩ nĩ tũgũkorwo twarĩkanĩra mweri 30 ĩgĩkinya nũ ũgũthiĩ na bendera itũ. Nĩ twanyitanĩra na inyuĩ candidates, tigai gwĩtigĩra. Tutafanya hiyo kwa njia ya uwazi na utahusishwa. Hakuna mtu atakuja kupitisha mambo yako bila wewe, utakuwepo na hatutakuwa na mapendeleo. Serikali yetu na deputy governor hapa tutamtabua vilivyo tondu inyuĩ mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ ega. Maya makĩhanĩkaga, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe Raila Odinga gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga kĩoneki gĩake kĩrĩa erĩga kũrugũria kĩrabacĩrĩra mabataro ma Kenya a ikĩro ciothe. Na niĩ harĩa igũrũ ndamwĩhoera na kwĩnyihia kũnene mũno. Niĩ ndiĩgũmagĩra kwĩnyihia kũnene mũno rĩmwe mũkanyitĩrĩra baba tondũ mũthuri ũcio nĩ egũtwara bũrũri handũ haraihu mũno na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ next. Mũnaniona Sabina hapo ĩndĩ ndiagecũrĩria gũtuĩka deputy president, sio miaka ingine 5 hata sisi tunakuja.